Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia gandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-inĩ Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo Inegerete mukuri Ajike ule kwenda loa kwa mwaririria Tukandige thĩna Nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni Ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio Ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utanacoka rĩngĩ rĩa makwendete Roho waku mũtheru Nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Ndiga marugenda-inĩ Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Mwathani. Rucini ruru Jesu ni muriithi mwega, ni tondu ni ariithitie ngoro ino yakwa na akamimenyerera. Wi karibu sana thiini wa kigongona giki kia Ngai witu mutura muoyo, utungata-ini uyu wa mahoya ma rucini. Twarahurwo na twehokerwo mahinda maya ni Ngai, aria turi bururi-ini wa Kenya, ona aria turi thiini wa kwao ni rucini, na aria kwao ni muthenya. Ngai witu amurathime. Twarahurwo nigetha tugoce Ngai, tukumie Ngai, twambararie Ngai, ona tunenehie Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga. Mwathani arogocwo muno. Twi thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai, na twi thiini wa kigongona-ini giki, na nikio tukunyuira mai maria Ngai atuhaririirie muthenya wa umuthi. Twi mahoya-ini ma rucini kana mathaithana-ini ma rucini, no ririkane ni tukoretwo tugithie na mbere na ibuku ritu ria Jeremia, no muthi ni tukurihutia hanini uria roho wa Ngai egututeithia, kana uria Ngai egutuhotithia, na uria roho wa Ngai egututongoria tutikoragwo na mbara. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana o kuri uri, na uigue uiganiire ni tondu wa Mwathani. Wi muthuri murathime, wi mutumia murathime, wi mwanake murathime, na wi muiritu murathime, na wi mwana murathime, na ni hari na wira uria wihokeirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Umuthi mathaithana-ini maitu ma rucini, ni kwenda turugame na kiugo gi thiini wa Isaia 22. Isaia 22 muraini wa 17. Na twakinya hau ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo wa Ngai, ni kiugo kia Ngai, na rekei twihoke Ngai. Mwathani arogocwo muno. Na ngwenda twambe tuthome tugicoka kuingira mahoya-ini, na twihoke Ngai muno. Guikarite haha thi ngiciria uhoro wa Jehova Jire, na ngithikiriria nyimbo, na kiugo giki Ngai akinjariria nakio ni kiugo kiega, ona we akwaririe nakio, na mugambo uria ndiraigua ni wega gukugaira, na ni wega gukuiguithia. Mwathani arogocwo. Thiini wa Isaia 22 verse 17. Ngwambiriria na kiugo niguo ndakwira, tucoke tuingire mahoya-ini. Maandiko maroiga atiriri: atiriri we mundu uyu wi hinya, niwe mwanake, muiritu, mutumia, muthuri, ona mwana munyinyi. Atiriri we mundu uyu wi hinya, menya ati Jehova ni agakunyuguta na akunyite akurumie. Hinya waku ndungikira wa Jehova. Nitumenyete hinya witu ndungikira hinya wa guoko kwa Jehova. Mwathani arogocwo. Kamuraini ka 18. Titheru ni agaguthunanira agwikie bururi mwaramu.
ta uri leage we mundu uyu hau niho ndirenda tunyite we mundu uyu uconorithagia nyumba ya mwathani waku ri kou nikuo ugakuira na nikuo ngari ciaku iria wikenagira nicio igakorwo ire. Nĩ maita maigana atia twanaconorithia Ngai witũ nĩ tondũ wa hinya wa mwĩrĩ? Nĩ maita maigana atia ariũ na arĩ ithe witũ twanaconorithia mwene ũhoti nĩ tondũ wa indo iria atũrathimĩte nacio? Nĩ maita maigana atia twanagĩra Ngai gĩtĩo nĩ tondũ wa kuona twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ? Nĩ maita maigana atia twanaga gũtungata Ngai nĩ tondũ wa mwĩtĩo witũ wa mwĩrĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ maita maigana atia twanarathimwo nĩ Ngai tũkoima wega-inĩ wa Ngai? Nĩ maita maigana atia twanambarario na tũkambatĩrio mũno, tũgetĩĩa na mĩgũnda, tũgetĩĩa na ngari citũ, tũgetĩĩa na manyũmba maitũ, tũkoima wega-inĩ wa Ngai? Ngai ũyũ gũgũthunanĩra nĩ gũgũthunanĩra. Ngai ũyũ gũkũnyuguta nĩ gũkũnyuguta. Ngai ũyũ gũkũharagania nĩ gũkũharagania. Waga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩtĩo wa ngari citũ wanatũma twage gũtungata Ngai. Mwĩtĩo wa nyũmba citũ wanatũma twage gũtungata Ngai. Mwĩtĩo wa mawĩra maitũ mega managiria tũtungate Ngai. Ariũ na arĩ a ithe witũ, mwĩtĩo wa ũũgĩ witũ wanagiria tũtungate Ngai. Nĩngwenda rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra mahoya-inĩ, nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmire we ũgarũrũke ume wega-inĩ wa Ngai? Nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmire ũgarũrũke ume kiugo-inĩ kĩa Ngai? Nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmire ume ũtugi-inĩ wa Ngai ũkĩambĩrĩria waganu wa ũici, wa ũmaraya, wa maheni? Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire ũgarũrũke? Mwathani arotũririkana mũno. Nĩ ũroneka wĩ mũndũ wĩna hinya, nĩ ũroneka wĩ mũndũ wĩna ũhoti, nĩ ũroneka wĩ mũndũ wĩhotete, no Jehova nĩ gũkũnyita agũthunanĩre. Ũguo ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ, nĩ ũkũiganĩra guoko-inĩ kwa Jehova agũthunanĩre. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, hinya ũyũ wĩnaguo nĩ ũrĩkũ? Ũyũ ũratũma wĩtĩĩre Ngai wa igũrũ. Ũũgĩ ũyũ wĩnaguo nĩ ũrĩkũ? Ũyũ ũngĩtũma wage kwĩnyihĩria mũthamaki wa thamaki. Ũtonga ũyũ wĩnaguo nĩ ũrĩkũ? Ũyũ ũngĩgiria ũtungate Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ wĩnakĩo gĩtoimanĩte na kũrĩ Ngai witũ? Nĩkĩ gĩkĩ wĩnakĩo gĩtoimanĩte na kũrĩ ũrĩa wakũmbire? Tũkĩingĩra mahoya-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩngwenda tũgĩe na ihoya, o mũndũ agĩe na ihoya. Twĩre Ngai, Mwathani, indo iria tũhete, ũũgĩ ũrĩa tũhete, ngari iria tũhete, manyũmba marĩa tũhete, tondũ nĩmo maratũma ũthunanĩre andũ, na nĩmo maratũma ũnini andũ, tondũ andũ nĩ mariganĩirwo nĩ Ngai, makambĩrĩria kwambararia indo ciao, ũtonga wao, hinya wao. Ngai tũteithie tũtikae kwambararia mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo.
Ngai tuteithie tutikae kwambararia manyumba maria twi namo. Ngai tuteithie tutikae kwambararia makari maria twi namo. Ni guthunanirwo tuguthunanirwo ni Ngai ari na ri ithe witu. Ni kuhihinywo tukuhihinywo ni Ngai. Ni gwenda mundu o mundu etware mbere ya Ngai. Athaithe Ngai uyu wonaga hitho-ini na ciugo huthu muno. Niguo Mwathani ni muria warutire rukungu-ini ugituma nginye refo ya kurianagira metha-ini imwe na nene, no ni ndariganirwo niwe ni tondu wa hinya wakwa, ni tondu wa ugi wakwa uria waheire. Ni wahingurire njira ugi uyu na ugi uyu gituma thie refo iguru muno, no Ngai ndekera tondu ni ndariganirwo niwe, uguo ndihokete hinya waku. Mwathani ni ndakuhoyaga mugunda, ni waheire mugunda Mwathani, no mugunda ucio maciaro makiingiha, biacara igitherema, ngiriganirwo ni wega waku Ngai. Mwathani ndakuhoete ngari yatumire nditie nyume wega-ini waku, igituma njagarare watho waku. Ngai ndakuhoete biacara ino yatheremire Mwathani, ngiona tari hinya wakwa, ngiona tari hinya wakwa, ngiambiriria guguconorithia. Ngai ndukae guthunanira, tondu Ngai ni eguthunanira andu ari na ithe witu. Ni turiganirwo ni Ngai, ni turiganirwo ni utugi wa Ngai, ni turiganirwo ni hinya wa Ngai, ni turiganirwo ari na ithe witu, ni turiganirwo. Rekei tuingire mahoya-ini twire Ngai ni thengio, twari ihoya-ini tugikuhoya tutongorie mabururi-ini maria tuguthie, na twakinya kuo Ngai wakwa Mwathani wakwa ni twariganirwo niwe. Twambiriirie gwitira ona kuhoreria andu thimu, tondu ni twimagarire tugithie mabururi-ini mogeni, tukiambia kuranwo na andu. Ngai ndukae gututhunanira, Ngai ndukae gututhunanira, ni ithuĩ tuguconorithitie. Turekere mawihia maya na mawaganu. Tukiheo rwimbo ni gwenda ugerere direction iyo. We ni ui kiria kiana tumoriganirwo ni Ngai, ni ui kiria kiana tumoriganirwo ni andu, ni ui kiria kiana tumoriganirwo ni maathani 10 ma Ngai, ni ui kiria kiana tuma uriganirwo ni kiugo kia Ngai. Hinya ucio waku winaguo wanawona, wanawambararia, wanegoca ni tondu waguo, wanetia ni tondu wa bururi ucio ri, wanetia ni tondu wa refo iyo ri, wanetia ni tondu wa ugi uria winaguo. Rekei tumenyerere tutikae guthunanirwo ni Ngai. Rekei tumenyerere tutikae guikio kiara-ini ni Ngai, tutikae guikio dustbin-ini ni mwene hinya ya mwaki wa tene na tene. Tuheo rwimbo nigetha mundu o wothe ingira mahoya-ini na mundu o wothe emenye na etaũkwo, wire Ngai ndirikana na uhotanire. Kei tuheo rwimbo tuingire mahoya-ini. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie munene waita niwe ndihokera, nigeretie ninemetwo, nigeretie ninemetwo, nigeretie ninemetwo, munene waita niwe ndihokera.
kiroiga gutire muti wambara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana buru imbara nduira mbareno Najira emwe ugasi hurunja Najira mugwanja munene waita niwende hokera Sihora igasiki manero nedu manene munene waita niwende hokera Get it,
Ngai mwene ũhoti na mwene thayũ, Ngai mwene hinya wothe, we Jehova muthamaki wa thamaki, we uthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Niwe watuheire hinya, niwe watuheire ũũgĩ na ũmenyo, no tũkĩriganĩrwo niwe. Nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ, ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno, no Ngai wakwa mwathani wakwa tũkĩriganĩrwo niwe. Nĩ ithuĩ warutire mathĩna-inĩ, nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ, Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũkĩriganĩrwo niwe. Ti-itherũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, we mwene hinya, na ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtatigithagĩria gũtungata andũ ake na kũmeka wega, no ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũthamaki wa thamaki, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũrekere we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 Mwathani, tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ, tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no nĩ twahoya kuoherwo niwe, nĩ twahoya gũtherio niwe, nĩ twahoya kũririkanwo niwe, nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa mo twarane hamwe na ithuĩ, tondũ ti-itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie. Thĩ ĩno ti itũ, ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, we nĩwe wamĩũmbire. Igũrũ ti gwitũ no gwaku, nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe, no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njuko na wa rũmena. Tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu, tũthambie tũthere no tũrekere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko matwĩra ti-itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na tũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni neme-inĩ citũ, nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie, nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩo, nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria, nĩ tũkoretwo tũtongoretio nĩ rũitho na ũiru na rũmena,
Jehova turekere tuthambie tuthere nigetha tukinyanire wega-ini waku ritwa riaku rirotugira Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie nyũmba yaku ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie maathani maku 10 nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku ũguo nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩkĩ no twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku na nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Ngai witũ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie mwathani witũ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kiugo gĩkĩ gĩaku Jehova tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra ũyũ Jehova tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ rũcinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe tũrekere Ngai kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku Jehova Ngai we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe tũririkane no tũtoranĩrie tũrũgamagie njuku kĩgongona-inĩ tũkarũgamia rũthũũro kĩgongona-inĩ tũrũgamagia rũmena kĩgongona-inĩ nowe wĩ Ngai ũrĩa ũrekanagĩra tũiguĩrĩre tha twaneringanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ no gũtirĩ ũraiyũkia ũrĩa ũngĩ twanahũthanio thĩnjĩri-inĩ ona ũtungata-inĩ twanahũthania ũini-inĩ wa nyĩmbo Jehova tũrekere tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti twanaikania ciugo nditũ nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũharaganie arĩa marokĩra na arĩa marahingũra igongona gũkuhĩ na ithuĩ twanamehingĩra kũrĩa na kũnyua na tũkamorota tũrekere nĩ kũrigwo Jehova ndũkae gũtũthunanĩra nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩkĩ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie ndũmĩrĩri ciaku nĩ ithuĩ tũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhũthio Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma twanahoera arĩa metĩtwo na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte twanamahoera makue mathire nĩ thengio Ngai nĩ gũtũmenyithia nĩkĩo gũtũthunanĩra nĩ tondũ wa roho wa ũiru nĩ tondũ wa roho wa rũmena nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira Jehova nĩkĩo gũtũthunanĩra ũtũharaganie twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Jehova tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia tũtikuna maathani maku 10 Ngai witũ tũtikũhoera ariũ na arĩa ithe witũ ũũru nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia Ngai wakwa mwathani wakwa we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku twanĩrĩre na tuge Jesu nĩ mwathani tũtarĩ na thamiri ina mwĩcuko
nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, we ũthamakaga guothe. Kĩgongona gĩtheru, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, tũgĩkwĩra nĩ twĩganĩte nĩ tondũ wa hinya witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtungata witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtaũku witũ wa maũndũ, no twakũhoya tũhe kũnyiha, eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ pride nĩ tũtongoretie Ngai wa igũrũ, tũtongorie tu maũndũ-inĩ mothe. Reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ, ũrotũtambũrũkĩria guoko gwaku ũtũnyite na guoko gwaku gwĩtha, nĩgetha ũtũkĩrie na ũtũrute mũtondo-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute waganu-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute mehia-inĩ maya ma kũnyarara nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao, ma kũhũthia nginya na arĩa twĩtanĩtio nao, ona arĩa tũciarĩtwo nao na thakame ya gatũrũme, tũkamanyarara na tũkamaira na tũkamorota. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mũnene wa nene, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũthamakaga matu-inĩ, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũtugutania ũtũrute wĩra-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute ũtungata-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute o mũndũ position-inĩ yake. Ngai wakwa mwathani wakwa, twarana na ithuĩ, tũiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai, nĩ twahoya twarane hamwe na ithuĩ, tũgĩkwĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti therũ tũrĩ andũ, watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twĩ wĩra wa moko maku. Ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ Saitani, ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ ndaimono. Tũgitĩre Jehova na ũtũhonokie waganu-inĩ na ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia rũciinĩ rũrũ, ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono, ona ndeganĩte na mĩbango yothe ya Saitani, ona ndeganĩte na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutwo thĩ ĩno nyũmũ ma ndaimono, magongona mothe mararutwo kwa Freemasons, magongona mothe mararutwo kwa Illuminati, magongona mothe mararutwo merekeirio bara-inĩ citũ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Ndaimono igĩtie thakame, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire, twĩtigithũkanĩtie na maroho maya Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na aruti magongona tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na gũkararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ogo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ, we mũthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũciinĩ rũrũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, arĩa mangĩcemania na mangĩnyitana moko merirĩrie gũtũng'aũrania, tũtingĩng'aũka. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ.
nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthamaki wa thamaki, wĩ thamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũĩrĩre, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre. Ithuĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku, no tungata ũyũ nĩ waku Ngai. Wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ũng'aũranie, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre. Arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe, arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweneana harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae gũtũthinĩkania, ndũkae gũtũharagania, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 matũrĩte maturumithĩtie magũrũ mao magũrũ-inĩ maku, maturĩtie maru magũrũ-inĩ maku, marutĩte thũmbĩ ciao magĩturumithagia mĩtwe yao thĩ, makiugaga gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kuohotani kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twahoya kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kere
gwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. ririkana mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtuge maũndũ-inĩ mothe. Twĩ-thĩinĩ wa Isaia 22 nĩ twathoma kamũra-inĩ ga 17 kĩtũcokere rĩngĩ na ka 18 na ka 19. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya, menya atĩ Jehova nĩ agakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Kamũra-inĩ ka 18 ti-itherũ nĩ agagũthunanĩra
agũikia bũrũri mwaraganu ta ũrĩ rĩage. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya mwathani waku rĩ, kũu nĩkuo ũgakuĩra na nĩkuo ngari ciaku iria wĩkenagĩra nacio igakorwo irĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũraini ka 19, Isaia 22:19. Ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Atĩ ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Bwana asifiwe sana. Ngũcokerera rĩngĩ kamũraini ka 19. Ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Nĩ andũ aigana magũthĩtwo makeherio position-inĩ ciao nĩ tondũ wa mwĩtĩo? Nĩ andũ aigana magũthĩtwo makeherio wĩra-inĩ wao, makeherio mĩciĩ-inĩ yao nĩ tondũ wa waganu? Nĩ andũ aigana marutĩtwo wĩra-inĩ wao nĩ tondũ wa ũici, nĩ tondũ wa maheni, nĩ tondũ wa kũhithania, ona angĩ kũhithania nginya mbeca cia kanitha, ona angĩ kũhithania nginya mbeca cia family members, ona angĩ gũtunyana. Nĩ andũ aigana mangĩkoretwo merebo igũrũ mũno no matiambatagĩra nĩ tondũ wa ũkora wa na thĩinĩ. Kwaya gũkorwo wĩ hau ũrĩ nĩ tondũ nĩ kũgũthwo wagũthirwo nĩ Ngai ũtũũre ũterethaga nĩ tondũ wa waganu waku? Githĩ ndwĩyũĩ? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnengerana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Atĩ ngũgũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku. Kwaya gũkorwo nĩ gũtugutanio tugutanĩtio ũkarutwo biacara-inĩ yaku. Kwaya gũkorwo nĩ gũtugutanio tugutanĩtio nĩkĩo ũrathĩnĩka nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kwaya gũkorwo nĩ gũtugutanio tugutanĩtio nĩ tondũ wa wara wa maheni, Ngai agakũruta position-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai nĩ atũririkane na ndakae gũtũtugutania. Wĩmenye na wĩtaũkwo, ũmenye ũrĩa ũgwĩthaithanĩrĩra harĩ Ngai na umbũre mawĩhia na mawaganu maku. Atĩ ngũgũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Nĩ andũ aigana twanona me position-inĩ nene ona thirikari-inĩ, angĩ magakorwo me maseneta, angĩ magakorwo me magavana, angĩ magakorwo marĩ ma CEO, makagũthwo makarutwo position-inĩ ciao nĩ tondũ wa kwaga kwĩnyihĩria Ngai, nĩ tondũ wa ũkora, nĩ tondũ wa ũici, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo nĩ ũhetwo wĩra nĩ thirikari ya bũrũri witũ wa Kenya, menya nĩ Ngai ũkũhete wĩra. Ndũgetĩkĩre gũtugutanio na maũndũ ma thoni. Ndũgetĩkĩre gũtugutanio wĩ kambuni-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma thoni. Ndũgetĩkĩre kũgũthwo. Rĩkoragwo rĩrĩ igũtha inene, Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũyũ ũrĩkũ wĩkĩte ũratũma Ngai agũkũũme rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Tondũ Ngai eraga metha o yarĩ imeho. Mũtĩ ũyũ mũrũrũ ũragerera thĩinĩ waguo nĩ ũrĩkũ? Ndũkĩmenye na wĩtaũkwo, ndĩmenye na ndĩtaũkwo. Atĩ ngũgũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku.
Bwana asifiwe sana. Uguthwo urutwo handu haku hau hatugiru. Kwaya gukorwo ni wakinyire handu ukiiganira. Ukiona ni utugirite, ukiona ni hinya waku. Menya ti hinya waku. Menya ni guoko kwa Ngai. Menya ni utorania wa Ngai witu. Kwaya gukorwo ni usambithitie Ngai ni tondu wa position iyo ri thiini wayo. Na aria magatuma acambio ni andu matikoherwo ori kanari. Ni usambithitie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakora message ya mutumia mwakinjira we niahe ni mundu thiini wa kigongona ini tondu nionekaga woro-ini. Na kihenia kiro niwe woyaga sadaka, niwe woyaga mbeca, niwe woyaga na akahurwo nginya mbica mathabahu-ini. Eririte muno. Niki andu maratugutanio, niki andu maraguthwo ni maheni wira-ini wa Ngai. Ndamwira ndakamake. Ngai witu ni aritha. Anyandikire message thaa 9:26 itanaingira. Ni ndiri umwe wa aria mahenekete. Ndiri umwe wa aria wanahurirwo thimu. Ngerwo murenda ukaigua tha. Bwana asifiwe sana. Ndamwira ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũtũmĩte na gũtirĩ mũndũ tũhete wĩra. Kũrĩ arĩa mathurĩtwo marĩ wabici thĩinĩ makanitha mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ andũ maragũthwo magatugutanio nĩ tondũ wa maheni. Ngai witũ nĩ aritha. Mwathani arogocwo. Ati ngagũtugutanio rutwo wĩra-inĩ waku. Uguthwo rutwo handu haku hau hatugiru. Nĩ thoni cigana atia ukihenania na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Ti therũ nĩ ngagũthunanĩra na Joshua twandĩkĩra na gĩthũngũ rĩngĩ ha kamũra-inĩ ka 18 nĩgetha nyite kiugo kĩ haha wega ndenda kũnyita. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya Jehova. We ũconorithagia nyũmba ya Ngai. Ngai nĩ egũgũthunanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ndanyita ũrĩa ngwendaga kũnyita. That is verse 18. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ariũ na ithe witũ. Ti therũ nĩ agagũthunanĩra agũikie bũrũri mwaramu. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya Mwathani waku rĩ, kũu nĩkuo gakuĩra. Menyerera ndũkae gũkuĩra werũ-inĩ ũyũ wa ũici. Menyerera ndũkae gũkuĩra werũ-inĩ ũyũ wa maheni. Menyerera ndũkae gũkuĩra werũ-inĩ ũyũ ũgĩtia na indo ciaku, ũgĩtia na hinya waku, ũgĩtia na ũũgĩ waku atĩ nĩ gũcora, atĩ we wĩ mũcori. Gũtirĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya mũndũ agagũtũmĩra reference iria hũthĩrĩte. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa maigaga records. Niĩ nyendete mũno kũiga record. Nginya ndamaka ndoria Ngai, tũtirĩ tũrathomithia andũ. Nyambagĩrĩria kũhera ngona tarĩ niĩ itarutanĩte. Ngona tarĩ niĩ itathomithĩtie andũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Tiga kwenda kũhotithia kana kũnyararithia wĩra wa Ngai. Tiga kwenda kũhotithia andũ a Ngai mbara. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Akani wa Karĩmi. Tiga kwenda kũnyararithia Isiraeli.
niwe uguthira wi wiki nituhetwo roho wa mwihitwa tutiethata na tutiehuna na kigo kia Ngai gitiriaga kuhunjio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ ti-itherũ nĩ agagũthunanĩra. Wĩmenye na wĩtaũkwo ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Wĩmenye na wĩtaũkwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai Bwana asifiwe sana. Tiga gũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Ũndũ ũcio ũranjiguithia kĩeha mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũrutwo position-inĩ ĩrĩa ũrĩ nĩ tondũ wa wagani. Ndũgetĩkĩre kũrutwo biacara-inĩ ĩyo Ngai akũhete nĩ tondũ wa ũici na ũhahami. Ndigwĩtĩkĩra kũrutwo lebo-inĩ ĩno ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ Ngai anjikarĩirie nĩ tondũ wa kũhenia andũ aya Ngai. Ndĩmwĩre ndĩraigua wega ndĩ mũrwaru mũnjikĩrie kanyamu. Ndĩmwĩre kwĩna project tũtarĩ. Aca Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ maũndũ maigana atĩa twĩkĩte na inyuĩ githĩ ti maũndũ maingĩ? Roho wa maheni ũngĩkĩrũgama atĩa kĩgongona-inĩ githĩ ti ũru? Ngai nĩ egũtugutania andũ. Ngai nĩ egũtugutania andũ amarute wĩra-inĩ wao harĩa hatũgĩru nĩ ũndũ wa roho wa ũhinga, roho wa maheni. Nĩ ndaigua tha nyingĩ mũno nĩ tondũ wa message icio cia andũ erĩ. Ndaririkana nĩ andũ erĩ maratũmĩte ira na mwatũma rĩu thaa 9. Rũgama wega na kiugo kĩa Ngai. Tiga kwamũkĩra ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Rĩakinyio nĩ mwene hinya ona ingĩgeria kũhinga ndiĩhota. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe ũũgĩ na arotũhe ũmenyo. Tiga gũconorithia ũhonokio. Tiga gũconorithia ũtungata ũrĩa tũratungata. Tiga gũconorithia wĩra wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya tondũ Ngai ndeconoka. Mwathani arogocwo. Tiga gũkururia wara tondũ nĩ wonekaga kanitha-inĩ, tondũ nĩ wonekaga woro-inĩ, tondũ nĩ gwetagwo mũno. Tiga nĩ ũgũconorithia wĩra wa ũrĩa watwĩtire na nĩ ũkũninwo tene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mawĩhia maya mothe Mwathani monekete maitho-inĩ maitũ tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũmaiguĩte na matũ maitũ tũrekere. Nĩ ithuĩ twĩtĩtio na tũkaneana tũrekere Ngai. Tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya, menya atĩ Jehova nĩ agakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Ngai akũnyita ũguo ndũngĩkumbatũra guoko-inĩ kwa Ngai. Akũnyita akũrũmie akĩenda gũkũnina ndwĩtigithũkia guoko-inĩ gwake. Akũnyite akũrũmie. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai kwĩ hinya na waigua gũtuĩka kwĩ hinya. Waigua gũtuĩka nĩ kũrĩ ũhoti.
mwathani rogocwo na ndiramenya niki kiratuma Ngai ndiramenyete horo wa message icio menyire ira no muthe twarikia show ira utuko na riu kiroko ndo haya nikio Ngai aratoragirio roho wa Gehazi mwene kwara metha arago yari imeho mwene hoti guoko gwake gwa kunyita gwa kurumia ndihota gwikumbatura muro na moro inde witu menyerera muno titheru Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ndari itheru Ngai witu ndari itheru Ngai witu ni ari hoti ari na ithe witu Ngai witu ni ari hinya muingi na tiga kuheka ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu tiga kuninithia ciana ciaku tiga kuninithia muciĩ waku tiga kuninithia njiarwa ciaku tiga kuninithia muthuri waku tiga kuninithia mutumia waku kana mwana waku wa irigithathi ona wakihinga na tucucu twaku tiga gutuninithia tuguka twaku tiga gutuninithia tiga kugerera tusira tutari tutugute turia twaritio ni Jeremia tiga muro na moro ithe witu rugama wega kiugo-ini kia Ngai rugama wega kiugo-ini giki tondu gitiri hindi gigucenjia kana kigaruruke na Ngai witu ni mutugi Ngai witu ni ari tha na ni ari hinya muingi Bwana asifiwe sana ni andu igana wonete maginyugutanio ni Ngai ukono cirari gavana ni tondu wa waganu ni anyugutanio ni mwathani na akariganira nagaria kwiyukiriria ndokagira ni andu igana mwana ona magitunya na migunda maria rithi maria tungatiri makanyugutanio ni Ngai kabariganirwo Ngai uyo ndanyururagio ni andu igana mana corona itisiri igweta muno gitikire igweta muno na riu muthe matiririkanago kwi hindi ungirokiririo no kore andu mawicirie makigwetwo ni your brother tondu ramaigua matu-ini maku githiri no riu ni athengirio matu-ini maku ndumuiguaga ni kunyugutwo ni Ngai Bwana asifiwe sana ni tondu wa guconorithia nyumba ya Ngai ni tondu wa guconorithia kiugo kia Ngai Ngai undeithie ndikanaconorithie nyumba ino yaku undeithie ona ungikanda thima na indo nyingi atia mwathani ndikanae guconorithia kigongona giaku ndukanae kunyuguta Ngai uhotithie Ngai uhotithie andu aya athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi mahotithie mwathani kwaga guconorithia ritwa riri kwaga guconorithia kiugo giki kwaga guconorithia nyumba yaku kwaria maundu matari na kiguni kwaria maundu matoi aria kiugo kiria wi uhoro wakio Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na ari aithe witu ndikwenda uconorithio ni Ngai ndikwenda uconorithie nyumba ya Ngai ni waigua we ndikwenda urutwo position ni ori unyugutwo ni Ngai ni tondu uremi waku ndikwenda kunyugutwo ri ni undu mwana kudipoto he mwanake umwe wa gwitu wadipotirwo kuma bururi wa USA no gutuikaga anga ni kuiyaire ndikiu ni kiyaire tika ni ngari kana niki
akĩdipotwo, agĩthiĩ atwĩraga ũrĩa we wa mũnyaka na ũrĩa we maũndũ make matabĩraga. Nĩ ndirikanaga ciugo icio. Agĩcoka atwĩrire ũrĩa arĩ kũigĩrĩrwo igenyo na ũrĩa aronire mũtino, tondũ nĩ thoni tũkĩnyugutwo nĩ Ngai, nĩ thoni ũkĩdipotwo kana ũkĩharũrũkio madaraka, nĩ thoni. Bwana asifiwe sana. Nĩ thoni ũkĩnyugutwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũconorithia nyũmba yake. Ndũgaconorithie wĩra wa Ngai, ndũgaconorithie kiugo kĩa Ngai na mwĩrĩ ũcio waku. Ũreciria nĩ arũme aigana makwĩriragĩria? Ũreciria nĩ atumia aigana makwĩriragĩria? Ndũgaconorithie wĩra wa Ngai. Menya mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩenda mũiye nao? Nĩ andũ aigana mangĩenda umagare nao mũthiũgo-inĩ na ũragũri-inĩ? Ndũkehie Ngai waku, ndũgaconorithie kiugo kĩa Ngai waku, ndũkae kwĩhia Ngai waku. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ andũ aigana makũbangagĩra njama nĩgetha matigĩre nĩ wadipotwo ũhonokio-inĩ? Ũyũ tũgũtigĩra nĩ twamũrũnda nĩ ima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũreciria nĩ andũ aigana makwĩhĩtagĩra? Menyerera, ndũkae kũharũrũkio, ndũkae kũnyugutwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũreciria kũu ũtindaga nĩ andũ aigana makorwo magĩkwĩrirĩria na nĩ moĩ wĩ mũhonoku, no mende ũdipotwo ũcokio kwa ngoma thĩinĩ, nawe ũrũgame wega, ndũkae gũconorithia Mwathani, ndũkae gũconorithia Mwathani waku, ndũkae gũconorithia Ngai waku, ndũkae gũconorithia Ngai ũrĩa wagwĩtire, ndũkae gũconorithia ũhonokio ũrĩa ũhonokete na ũrĩa ũratũma ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ũreciria nĩ atumia aigana mangĩkũbangĩra njama ũkorwo na thuya ũigĩrĩrwo kĩgenyo hũrũ? Gĩa na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ũkĩmenyaga thĩ ĩno ndĩrakũbangĩra wega, thĩ ĩno yendaga ũkaga muoyo. Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩkũigĩrĩra kĩgenyo? Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩigua wĩna ũtungata makũnũhe nĩgetha ũdipotwo ũharũrũkio? Ũyũ nĩ kũrutwo mamlaka-inĩ. Ta rĩu ngĩiguagĩra tha andũ, tondũ Ngai nĩ ahete thĩinĩ wanyu rĩ, Ngai nĩ ahete andũ iheo cia iroto na cioneki, na nĩ ũĩ mũtirotaga tũhũ, ũndũ ũrĩa umakagia nĩ ũcio. Nĩ nyandĩkagĩrwo iroto thimũ-inĩ ĩno, Reverend Rachel nĩ andĩkagĩrwo iroto thimũ-inĩ yake, tũgacitukania. Ũyũ nĩ Ngai ũmwarĩirie, amuonetie ũndũ mũna na maũndũ macio moka makahinga. Ũreciria nĩ andũ aigana ũngĩthiĩ kũhe kĩroto makũnũhe, mamenye nĩ ũkũmona na nĩ ũkũmataũkwo, tondũ ndirakũbangĩra maũndũ moru. Thĩ ndirakũbangĩra wega, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ta mweri ũmwe ũguo na nuthu he iroto nyingĩ mũno tũkoretwo tũkĩheo, na ũndũ ũcio warora ũkona haiya, na nĩguo nĩ wahinga. Na si atĩ tũtimenyaga, ũkamenya ũcio ũguo arota, ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ Ngai wamwarĩria, no ũgakira. Rĩu na ithuĩ twamenya ũrĩa wana twambagĩrĩria gũkũhoera, tũheaga wĩra mũritũ.
wa kuhitha kiria gi thiini waku nigetha tuike gitugi kiega wira-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukiwe ndungenda kigongona giki kifira, ni tuwe ndungenda, tunajua ni tuwe ndungenda wira uyu haragane, ni tuwe ni unyitagirira na ni uhoyagira, na nikio Ngai ndangiaga gukuguriria na Ngai ndangiaga kureka gukuonia maundu maria mehitho-ini mahithitwo ni uria muru. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni aritha. Ndugetikire gutugutanio wira-ini waku, ndugetikire kunyararithia ritwa ria Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Wina hinya muingi na wina ugi muingi na umenyo muingi, na wewe mundu wa Ngai ni utungataga Ngai. Ndugetikire gucoka na thutha, ndukanoge ni gukua murigo uyu wa wira uyu, ndugakue ngoro. Ti nie nguthurite, okorwo ciria ni nie nguthurite, ti nie, ni mwene uhoti, ni mwene uhoti. Mwene guthurana ni Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, ti githire kana wa ngari. Asa ti ithuĩ ni Ngai. Nikio ukoretwo wi hau. Na by the way, ndukoretwo wi hau wi muigua, we nduri muigua, ukoretwo wi hau wi kirathimo. Uguo ndingienda utorio ni mbara, ndingienda udipoto kana udimoto. Bwana asifiwe sana. Ndingienda kuigua no ucoke na thutha ati uconorithie wira wa Ngai. To ti nie nguthurite, ni Ngai uguthurite, ni Ngai ukwihokeire undu uria kwihokeire wa kunyitira wira wake naguo. Kiroto kiu urarota ni kiama, kioneki kiu urona ni kiama. Ti wira watuhura ruta gukoma no ukaririo ni Ngai na ugakinyia riboti. Korwo nduri na ngwataniro na kigongona, ndungiguuririo horo wa kigongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiria giatumire Jeroboamu wa Nebati atumirwo mundu wa Ngai, na oragwo ni uthamaki uria wacopotaga Jeroboamu wa Nebati, tondu kigongona kiu arite gitiagirire kwarwo ni mathamaki, kiari gio thinjiri. Riu na tondu gukorwo wi wa lebo-ini yo thinjiri, ndugacoke na thutha. Mwathani arogocwo, na ndukae kurwo ni hinya. Kwi ringi mwiri uiguaga nduri na hinya, ngoro ni irenda no mwiri nduri na hinya. Ngai witu arotumaga araika gukurangira. Hindi uraigua urageria kuhoya ukaremwo, hindi uraigua nduri na breakthrough ya mahoya, Ngai witu arogutumagira araika gugutungatira, tondu we niwe uruthiriirio, uri gitugi kia wira uria Ngai atuhete. Mwathani arogocwo muno. Ndugetikire guthunanirwo ni Ngai, ndugetikire kunyugutwo ni Ngai. Rugama wega kiugo-ini kia Ngai, muru na mwana wa ithe witu, ati ti theru ni agaguthunanira. We mundu uyu uconorithagia nyumba ya Mwathani, we ndugetikire guconorithia nyumba ya Mwathani, ndugetikire guconorithia kiugo kia Ngai, ndugetikire guconorithia kigongona giki kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari tha nyingi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Hallelujah. Tareke tuthome kamũrĩ-inĩ ga 20. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio atĩ nĩngeta ndungata yakwa Eliakimu wa Hilikia. Tareke tuthome kamũrĩ-inĩ ga 21 nĩgetha ũnyite. Ndĩmũhumbe nguo yaku ĩrĩa ndaya na ndĩmũhotore mwĩhotoro waku, na wĩra waku wa gwathana ndĩwĩkĩre moko-inĩ make. Ũcio nĩwe ũgatuĩka ta ithe wa andũ arĩa matũũraga Jerusalemu na wa andũ a nyũmba ya Juda, na wa andũ a nyũmba ya Juda. Mwathani arogocwo. Ngai nĩakũhumbĩte mwĩhotoro wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai nĩakũnengerete authority, mũcibi nĩakũnengerete. Bwana asifiwe sana. Na nĩũhumbĩtwo nguo ĩrĩa ndaya, nĩũhumbĩtwo nguo ya ũhonokio. Ndũgaconorithie nguo ĩno, ndũkae kũreka ĩgĩe na maroro kana ĩtarũkange. Ĩno nguo ya ũhonokio ndũkae kũreka ĩtarũkange. Mĩgitĩre mũno no mĩmenyerere mũno, ndũkae gũconorithia nguo ĩno ya ũhonokio, tondũ andũ aingĩ nĩmamenyerarithĩtie mũno, andũ aingĩ nĩmamĩconorithĩtie mũno. Rekei tũtige gũconorithia Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rekei tũtige gũconorithia mwana wa Ngai, mũrũ wa Ngai. Rekei tũtige gũconorithia gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Authority ĩrĩa ũnengeretwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya ũhonokio, ndũkae kũmĩconorithia. Na ndũkagage gũtũhoera, gũtũnyitĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Tũtikwenda kũnyugutwo ithuĩ, tũrutwo wega-inĩ wa Ngai na tũrutwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũnyugutwo nĩ tondũ wa kuona tarĩ ũũgĩ witũ, nĩ tondũ wa kuona tarĩ kũmenya gũthomithia. Atĩ mũcokanagĩrĩria andũ 20, katakĩrĩ gũgĩthomithia kiugo. Roho wa pride nĩ ũthenge thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Roho wa mwĩtĩo nĩ ũthenge thĩinĩ witũ, nĩ tũkũnyugutwo. Rekei tũtige gũconorithia nyũmba ya Ngai na mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Tũtige gũconorithia nyũmba ya Ngai na mwĩtĩo. Niĩ ndutaga taithi ĩrĩa nene mũno kĩgongona-inĩ kĩu. Katarĩ niĩ ndũmĩte nginya kamera ici, tiga. Nĩ ũkũndimũtwo. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe hinya na ũhoti na kũnjĩhokera indo, na ndenda ũnjĩhokera indo ingĩ nyingĩ cia kũruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ke twambe tũheo rwĩmbo. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru, Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano
wĩiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Matawa manyu mũtikahorie, gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana. Rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukua wa matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya
ya muoyo ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya
ageni gukuthi ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gukuthi acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ndimwiraga nĩ wega kwamba gũikara thĩ ũgathikĩrĩria nyĩmbo wega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia icio 22 ngũthomera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 17 ka 18 ka 19 nginya ga 20 na 21 tũthome tũnyitithanĩtie. Isaia 22:17 atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya menya atĩ Jehova nĩagakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Nĩ waigua we mũndũ ũyũ wĩ hinya. Mũra-inĩ wa 18 ti-itherũ nĩagagũthunanĩra agũikie bũrũri mwaramu ta ũrĩ lige. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya mwathani waku rĩ, kũu nĩkuo ũgakuĩra, na nĩkuo ngari ciaku iria wĩkenagĩra nacio igakorwo irĩ. Nĩ waigua? Kamũra-inĩ ka 19 ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Atĩ ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Nĩ waigua? Na nĩgũgakinya atĩrĩ mũthenya ũcio atĩ nĩngeta ndungata yakwa Eliakimu wa Hilikia
mũraini wa 21 erwo atĩ ndungata ĩno ya Ngai ndĩmũhumbe nguo yaku ĩrĩa ndaya na ndĩmũhotore mwĩhotoro waku. Watunywo mathaga marĩa ũgũtunywo rĩ, Ngai nĩekũmanengera mũndũ ũngĩ. Na wĩra waku wa gwathana ndĩwĩkĩre moko-inĩ make. Ũcio nĩwe ũgatuĩka ta ithe wa andũ arĩa matũũraga Jerusalem na wa andũ a nyũmba ya Juda. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno nĩ itũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũmĩamũkĩrĩte ũguo ĩtariĩ na ngatho. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkae kũmatũgũtania. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma tũtigũconorithia wĩra waku. Tũrũgamĩte mwanya-inĩ kiugo-inĩ gĩaku tũkĩmenya we nĩwe Ngai witũ. Iheo iria tũhete ndũgacinengerane kũndũ kũngĩ, nĩ tũgũcirutithia wĩra. Ũtungata ũrĩa tũhete Mwathani nĩ tũgũgũteithia naguo. Nguo ĩno tũhumbĩte ya ũhonokio, Ngai wakwa Mwathani wakwa na mwĩhotoro ũyũ ndũkae gũtũtunya. Nĩ tũkũrũgama moko-inĩ wĩra-inĩ waku na moko maku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩmegũtũnyitĩrĩra. Ndũkae gũtũruta position-inĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai tũgĩkwĩra nĩ tũkwĩhokeka. Tũtikũrũgama ũici-inĩ, tũtikũrũgama ũmaraya-inĩ, tũtikũrũgama waganu-inĩ, twĩ wĩra-inĩ wa moko maku. Nĩ tũgũkũgocithia Jehova. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ na kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe igũrũ rĩanyu. Ũkiumagara no kĩhũndũka ndagwĩtĩria security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ kwa Ngai. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega, ndagwĩtĩria ũhotani nĩgetha Ngai agũtoranĩrie. Wega na thayũ irogĩa nawe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe na mĩtino yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩ mahinda macio. Rũciũ tuonane kũrĩa Kawangware rũcinĩ, hwaĩ-inĩ nĩ tũgũgĩtũngana na ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari. God bless you. Bye bye. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanetwo marĩtwo maingĩ o mũndũ no guorio wake. Ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo. Ũrokire ũrangunũra, ũrekĩrwo guorio mwerũ, Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo.
kiangano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa mbari na kĩa Shera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli yagwĩta mũkunoria yaho yarĩ kwagĩrĩre tondũ wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo yagwĩta mũkunoria yaho yarĩ kwagĩrĩre wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Matuko maingi nginya kĩnunga arata na ndothe mamuthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa arĩa yagwĩta mũkunoria yaho yarĩ kwagĩrĩre wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo yagwĩta mũkunoria Ni mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.